Theophilus TV, MURATA WANGUI. Ino ni Theophilus TV, MURATA WANGUI. Johana inya mirongo iri na ithatu hinda ni ikinyu riria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie Wangui wa KAHWAI tunyitanagira tabarira-ini ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thiini wa Theophilus TV, MURATA. Ino ni Theophilus TV, MURATA WANGUI. Ino ni Theophilus TV, MURATA WANGUI. Alright, ni ngatho mwiroreri witu wa Theophilus TV MURATA WANGUI oyo thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithuoro kuma riria twarahukire thiini wa tabarira-ini itu ya mbere ya mahoya ma ruci-ini na Bishop John Githire. Asante sana, ngakugeithia ngeithice mwathani witu Jesu Kristo, mwathani arogocwo. Ngwihoka ni wakinyamukiria, amina. Urakinyamukira ukiri mwena uriku wa bururi-ini wa Kenya, oroho ngakugeithia ngagikuria uri mwega ruci-ini. Ngwihoka na kana miaraho ni handite thaa 4, ngwihoka ruci-ini rwaku ni rwega. Cihandite thaa 4 orona ndagika 3. Umuthi naguo ni tariki 31st of March, kana niguo muthenya wa muthia wa mweri uyu, ni tondu rucio gugagikorwo kukriki tugakorwo tugikiambia mweri ungi. Today is 31st of March, mweri ni wagithira, tugacokeria Ngai ngatho. Roho tukamutia ni tondu niwe wakorwo tutongoretie mweri ucio wothe urikitie gugithira. Karibu sana, ngakunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Riu kihandite thaa 4 nginya kihande thaa 6 cia muthenya, ni mathaa meri ma guthathaiya Ngai na njira ya nyimbo cia guthathaiya, njira ya kuhoya, guthoma kiugo kia Ngai na roho kumuthathaiya na njira ya guthoma maingi megie guthathaiya, ni tondu ni tumenyete nigetha umenye na wikare weiguite uria turathathaiya ni Ngai munene na makiria ni Ngai mwihokeku. Ni Wangui wa KAHWAI ni nginyete nigetha tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa guthathaiya Ngai. Ngoro yakwa ina thayo na makiria ruci-ini rwa muthi Jesu Kristo ni ajikirite gikeno, kahe thayo akajika maundu mega na mamagegania, ngakiigua aguthie na mbere na kumuthathaiya, guthie na mbere na kumugosha, kumwambararia na kumutugiria na makiria kwaria ciake, ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. Ngoro yakwa ni ngenu ni gukorwo ni ndakinyanirio muthenya wa muthi nigetha nie nawe mwiroreri wakwa tukorwo tukinyitanira thiini wa gwika atia wa kwaria ciege Ngai through kumuthathaiya, tuthie kuria kuriku makiria nigetha tuthathaiye Ngai uyu watukeithiria muthenya wa muthi, ni tondu tioro uguo twakinyanirio ihinda ringi
muthenya ungi mahinda mangi ni kwa hinya wa Ngai na ni kwa uhoti wake ngamugosha na ngamutia ni tondu ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mwega. Na he undu rucini ngwiciragia ruria ngugikoragwo ngiukaga na njira ni tondu maybe at times ni mundu ni ekagirira record yake kana yake ikirira account yake hiyo ugagiciria maundu marakwagirira ni undu maybe uria wanakorwo na account uria wana hoya matuku mahitukite kana uria wana ina matuku mahitukite kana uria wanagosha matuku mahitukite. And I was asking myself uria maybe dane kate juge dane ka which proof do I have kana niki igikionania approved kiri nayo ate muthenya umuthi no juge ate ndikuina muno tondu ni ndainete hedena kana ndikugosha muno tondu ndagoshete hedena gutire proof twenayo. What if riria turakomire twarauka rucini rwa muthi? What if we slept 1,000 years? What if we slept okorwo ni wangui ungi tokorwo wewe mundu ungi rucini rwa muthe na ndari na account yo yothe. So every morning gakiona na Ngai akadeithia kumenya ate it is an opportunity to worship my God. It's an opportunity to make my relationship clear. Kana gukorwo gikatia giubura kana gukorwo gituma kugie na gwataniro njega na Ngai wakwa oro rucini ni tondu ona ndungikorwo wina assurance maybe tokoro harero nire tha wakoma tha ithatu wona te ndugukira rucini. Whatever the wera thurukite about 10 years or about a year ni ahituka hindira mundu arari toro-ini okorwo twokira twi somebody different. What because atuna prove you don't have a proof of mathaa maria urakomire ni tondu mahinda na mathaa ni ciao ni cia Ngai. Kuonekana ati Ngai ni atukinyeria rucini rwa muthi tutikamenyere ndikyo we are not supposed to get used kana gukorwo tumezoea twikago kana twikago reke twegiritanie na Ngai kana we connect ourselves to God na nigetha roho mutheru atuthomithie uria twagirire kumuthathaiya na roho na nigetha tugocithie Ngai na nigetha tumukenie na nigetha kenio ni ithwe no tithwe tuigwe ni twamukenie tithwe account our correction yoria twaneka ati twicirie twanakenie Ngai gukorwo Ngai ni atukiithiria muthenya wa umuthi. It is an assurance that God loves us. Na arina another purpose. Arina a purpose that he has meant into our lives. Kana arina ondo akoretwo ekireire thini wa muturire-ini witu. Nondo ria munene ni gukorwo tukimutambura ati niwe watuma tukiithirio rucini rwa muthi. Na kiuguo ngakiririria ngoro yakwa yarahuke nigetha ndigakorwo ndiri uria wa a person who gets used into doing things. Gutigakorwo ni kumenyera uria umenyeraga guthii wira, gutigakorwo ni kumenyera uria urokaga. No let worship in new revelation kana ke tuthathaie no guorio mweru muthenya wa muthi ni tondu Ngai witu tha ciake cikoragwo cirio njeru oro rucini ta wicirio korwo ni isturaga auria maybe uria waneka. It keeps a record of everything you speak, everything your mind thinks of, everything kaundu gothe waneciria kana kakaumirira meciria-ini maku kana ukahutia korwo Ngai akujajaga na the things that we do, the things that our minds think of ona gutiri ungigituraga no ni tondu tha ciake ni njeru oro rucini because he does not keep a record of wrongs. He's quick to forgive. De tondu we ni Ngai na makiria ni Ngai mwihokeku uyu niwe wa Guthathaiya mumbi wa thĩ na wa iguru uria watumire indo ciothe ikorwo rikuo ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. Alright, karibu sana we ratwamukira thĩinĩ wa screen-ini yaku. Ni wari othe mari mwena wa Nairobi, Kiambu, Nakuru, Eldoret, Uasin Gishu County, Bomet County, Kapsabet, part of Kapsabet County, that is the Eldoret region. Asanteni sana na karibuni sana na ihinda ria Guthathaiya Ngai. Unaratwamukira mene ya online ni kwa mene ya nenda-ini mwena wa Facebook ndio tuwe live account ni Theophilus TV /Chacha mwena wa Facebook na guririkanagia niguo mutamboria twaranageria nawe urenda kujariria athie mwena wa Facebook account ni Theophilus TV /Chacha ikire na bisha ya Bishop John Githire Mariamu na Reverend Rachel Wakuria. Hau niho twaranageria ugakenya mukiria ngagikwira muthenya rogoco ugakiuga amina rogoco muru wa Ngai ugakijera witio ndio kire mwena uriku wa bururi oroho tukakiamukaniria hamwe tugathathaiya Ngai na tukamugosha rucini rwa kurutaria tia rucini rwa muthi kwihoka rucini rwaku ni rwega no rokorwo rutire kuragira ri guririkanagia ro muthenya ati ni gukwagira ni tondu ki what you have ni tondu ri na Ngai turi na kiugo kia Ngai
nikio gituheagwo torania thiini wa maundu-ini mothe. Tuthie na mbere na kwirigirira kiugo kia Ngai na nigetha gitutoranirie maundu-ini mothe. We uraigua ko kwite ngoro, maybe we backslidete, kana we uraigua ni kurituhire muno, we uritwo ni hinya ndurahota kuhoya, ndurahota guthoma kiugo kia Ngai. It is time you believe in God. Ni ihinda mwirigirire na nigetha akweruhirie hinya riu orona tene na tene, nigetha tuthie na mbere na kugocithia ritwa ria Ngai. Na rucini rwa muthi mbere ya maundu maingi tumbaga kunyitanira thiini wa a prayer of faith, kana ihoya ria gwitikio, tugetikaniria hamwe, tukathathaia Ngai, tukacokeria Ngai ngatho, tukamumenyithia mabataro maitu na tukamwirigirira na nigetha tutongorie muturire-ini witu. Na nikio guo ri ni ihinda ria kuinamia mothio maitu, ni ihinda ria kuhinga maitho maitu, ni ihinda we wi njira-ini kana biacara-ini yaku gwitikia na ngoro-ini yaku tukinyitanira thiini wa ihoya riri ria gucokeria Ngai ngatho, kumukumia na kumugoca. Jehova Ngai, ni twagutia rucini rwa muthi, ni twakwambararia na ni twagutugiria ni tondu wi Ngai munene makiria, wi Ngai mutugi na wi Ngai mwihokeku, na ni tondu gutiri na gutikana korwo ngitawe. O we wiki niwe wikaire giti-ini kia unene, o we wiki niwe wikaire giti-ini kia uthamaki, o we wiki niwe Ngai munene, o we wiki niwe Ngai mwihokeku. Ni ndakugoca na ndagutia rucini rwa muthi, ndaguthathaia Ngai na ndagukumia ni tondu uri mwega na uri mwihokeku. Thengio ni tondu we wi Ngai watha, wi Ngai mutugi na wi Ngai mwihokeku. Orogocwo na roturogocagwo riu orona tene na tene. Rucini rwa muthi Ngai mune hinya wothe, niwe twatambura ni tondu niwe watukinyaniria ihinda riri, niwe watukinyaniria muthenya wa umuthi. Ni wega Ngai ni tondu uri mwega na uri mwihokeku. Ni wega Ngai ni undu wa gutumenyithia riria nduma yaingira, utheri ugiroka kuingira. Ni mithenya ni muthenya ungi muhituku, ngagutia na ngakugoca ni tondu witagwo Ngai, wi Ngai munene na wi Ngai mutugi. Kigongona kia uthingu gutire na gutikana korwo ngitawe Jesu mwega. Rucini rwa muthi ni gwatha ciaku Ngai mwene hinya wothe, na ikio twahoya gutherio na thakame ya gaturume, meciria maitu ona ciugo iria twaritie kuria tugerete na kiria tuhutitie Ngai gitiragocithia ritwa riaku gaturume ka uthingu, ikio twahoya gutherio na thakame ya gaturume o ino ya muthani witu Jesu Kristo yitikire mutharabaini, ni tondu iri na hinya na uhoti wa gutheria. Twahoya gutherio rucini rwa muthi na twahoya gwitikirwo niwe Ngai, ni tondu niwe warutire murugu Jesu Kristo, na nigetha thakame yake gaitika mutharabaini, uria wothe ukamierekera na mberirire Ngai ni kamuhonokia, ni kamutheria. Nikio turarira thakame ya gaturume mutharabaini itutherie rucini rwa muthi, ne tuhondokie kuma ciugo-ini ciothe citaragocithia ritwa riaku, ona kumana na maundu-ini mothe mataraguteithia Ngai mwene hinya wothe, ni tondu uri mwega na uri mwihokeku. Ni ndagukumia Ngai mwene hinya wothe, ndakugoca, ndaguthathaia na ndakugoca ni tondu uri mwega. Ni thengio we watugomania rucini rwa muthi, tunyitanire thiini wa Ndia-Ini Ndiku cia guthathaia Ngai, na nigetha tuguthathaie na tukwambararie, tugukumie na tukugoce ni tondu niwe Ngai witu. Ni tumenyete we niwe muthamaki, niwe niwe wiki uri hinya Ngai mwene hinya wothe, urotura ugocagwo, urotura wambararite, ni tondu niwe gitumi gitu Ngai gukorwo ni twarahuka, gukorwo ni twakinyanira rucini rwa muthi. Ni tumenyete niwe Ngai mutwikiri hinya, and you who has ordered our foot, who has ordered our lives, Abba Father, ndio gitukinyaniria haha Ngai. Niwe twambararia gaturume ka uthingu, niwe twagocana, niwe twatia thamaka thiini wa tabarira-ini ino Ngai. Tutongorie Roho waku mutheru niguo twehoka, tuthomithie Ngai, na nigetha tuguthathaie, na nigetha tugutithie ni tondu uri Ngai wa ma, urotura ugocagwo, urotura utiagwo. We niwe Ngai kihuruko gitu, Kristo Jesu we niwe kihuruko gitu, na ikio twerireirie guthie na mbere na guguthathaia ni tondu we wiki uri wa ma. Urwambarario Ngai mwene hinya wothe, no urotugira ni tondu uri mwega micii-ini itu, bururi-ini witu, kambuni-ini citu, ona ituri-ini ciothe ciothe, ni tondu niwe urathamaka kubiguru matu-ini na guku thi kuria kuriku muno Ngai. We wiki niwe urathamaka ni tondu niwe Ngai. Ngakugoca na ngagutia muno rucini rwa muthi. Ni thengio ni undu aria othe Ngai matunite in thiini wa kigongona-ini giki, nigetha mamukire kiugo gia kumarathima, kiugo gia kumaka, kiugo gia kurutwo kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kinyaniria kiugo giaku Ngai uturia waritie gaturume, tukingira thiini wa Daniel 2, Abba Father. Thamaka ni tondu niwe Ngai, thamaka ni tondu niwe muthamaki, gaturume ni tondu niwe
waheire Daniel a rest, Abba Father. We desire to have a rest in you, O God, a rest of worship, O God, a rest of exalting you higher because you are God. This morning we worship you, Redeemer. This morning we honor you because you are God. Gaturumi ole mwega na ole mwihokeku. Ruci-ini rwa muthenya kuri aria matunite ina marina kirigiro gya kuigwa kiugo gya kumakura kumohorithia Ngai. Na nikio twahoya ruci-ini rwa mothe aria mohetwo cioho-ini ciothe cia fornication, masturbation, homosexual, God, may you deliver them in the mighty name of Jesus, Abba Father. Twahoya mohorithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mohetwo ni mirimo gaturume mathiite mathibitari matiramukira uteithio no kana uhonio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twahoya hehenjeruo ruru ruria ruragererwo ni ciana ciaku ona kana andu agima onake ona kana iritu. Ni twamahoera uhonio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aya ngoro ciao cinamite ni ruo Ngai uromarahura gaturume ka uthingu ni tondu wekaine we warahurire Ayubu urwarahura ngoro ici cinamite thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru akini mainamite gaturume matingihota kurugama kigongona-ini ona kuna kurugama magukumie. Ni maraigua ruo ngoro ona ni mathinikite maybe ni undu mundu ekire ona kana undu mundu akigua ungi no kugirika aragirika ni undu wa kigongona, ni undu wa kigongona giaku Ngai. Ni ihinda Ngai warahure ngoro citu turugame twihande wega no thingu no theru na nigetha tuguthathaie ni tondu we wi Ngai mutheru na ni tondu we wi Ngai wama, wi Ngai utopasaga judgment according to what we may see, but ni tondu we wi Ngai wama uthamakaga kuringana kwa hinya na ugi waku. Ni tondu we uri muthamaki ngoro ici cinamite ona ciaumire kigongona-ini matire magaga kurugama mathaithane na kuri we ona kana mahoe magie ngwataniro na we Ngai. Angi ni maturite maiguaga ruo na kana giconoko. Ni twahoya kuohorwo iconoko cia ruo, iconoko cia gukorwo manyaririkite kwa hinda iraya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu ni uri hinya na ni tondu ni uri hoti Ngai mwene hinya wothe. Twahoya kwarahurwo ringi, twahoya kurugamio ni we Ngai, twahoya kuhandwo ni we gaturume na nigetha tuguthathaia because it's all about you. Besha ni ithiraga Ngai mutura muoyo, uthaka wa mundu ni uthiraga ona nguo cia mundu ni ithiraga ona maindo nene ni ithiraga no we Ngai uturaga tene na tene. Nikio twahoya kuhandwo thiini waku gaturume tuture tugukumitie twihande wega thiini wa kiugo-ini giaku na nigetha tuture tukwambararitie thiini wa indo-ini twina cio kana tutari. Ngai ni we tugutambura thiini wa uthaka-ini turi anini kana tutari atia. Ngai ni we tugutambura ni tondu ni uri Ngai munene na ni tondu niwe uthamakaga riu na tene na tene. Ngagutia na ngakugosha ni tondu aria ni umohorete aria arwaru ni umohonetie. Ngakwambararia na ngagucokeria ngatho. Ngagutia ni tondu ona aria matoi kuhoya ni mamenyete kuhoya, aria mataroi kuina ni mamenyete kuina, aria mataroi guthaithana ni mamenyete guthaithana, aria mataroi guthoma kiugo gaturume Roho Mutheru ni ututeithitie kugia no tauku wa kiugo giaku. Tugagucokeria ngatho, tugaguthathaiya na tugagutugeria muno ni tondu ni we wiki ni we Ngai muthamaki wa thamaki urotio no rogocwo muno. Ni twagucokeria ngatho na yundu wa Theophilus TV. Ngai wewe yabararirie kigongona giki ni we twatiana, ni we twambararia na ni we twagosha ni tondu we Ngai munene. O we wikirire riciria riri riega thiini wa our directors ni Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria uroturotiagwo na nikio twamakunika na thakame ya gaturume magithie na mbere ngwataniro yao magithie na mbere na uthii wa na mbere wa kambuni ino Ngai twamahitha kuria ndwitangi makinyira ni tondu giki ni kigongona giaku kirahuthika Ngai gukinyaniria kiugo giaku kiama uroturotiagwo Ngai marathime kumagara kuona gucoka kwao agitira njira ciao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Orona ithuothe turutaga wira gikaro-ini giki Ngai ni twirigicerie na thakame ya gaturume na twekunika na itu ria Roho Mutheru. Mundu wothe uranyamukira ruci-ini rwa mothe, mundu wothe uraigua kiugo giki no kuigua kiugo giki Ngai ari kwa ndagika igiri ona kana ndagika ithano ari mathaa meri kana ithaa rimwe ndaria thakame ya gaturume iguru ria muturire ya mundu umwe Ngai ni twamakunika na thakame ya gaturume Ngai mwene hinya wothe na twahoya gutongorio ni we gaturume makiumagara na magicoka magithie na mbere Jehova Ngai kwamukira kiugo giaku ona magithie na mbere na kuruta mawira mao maria Ngai marathimite namo. Twamahoya ugitiri uro tangimenyekana uri utari na twamahoera ruirigo rwa mwaki wa Roho
mutheru riu orona tene na tene uri mwega no uri mwihokeku Ngai gutire na gutikana kuronge tawe niwe twagoca twakumia na twathathaiya ni tondu wi Ngai munene na wi Ngai mwihokeku na thini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndagucokeria ngatho ndaguthathaiya ndagukumia na gutura ngukumetie riu orona tene na tene. Amen and amen. Wathani wakwa ũnjikarie
na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ ingogetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ĩno nĩ Theophilus TV MURATA wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25 ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩgũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Chacha maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai gũkumia Ngai kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022 nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware cihanda thaa 2 cia rũcinĩ Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio amen. Ĩno nĩ Theophilus TV MURATA wa Ngai.
Gerekia gwicokereria ciandite thaa 4:31 tugateya Ngai na tukamucokereria ngatho ni tondu niwe watukinyaniria ihinda riri. Tuthiete na mbere kumuririkania rucio niguo gatano ka mbere ka oro mweri niguo tugakorwo na kiungano gitu kia mahoya kana mahoya maitu mari mathiaga na mbere oro gatano ka mbere, na muthenya wa rucio tutigagikorwo tukinyitanira hamwe thiini wa tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya nito tugakorwo twerekeire kana tugakorwo tukinyite kuri itũra-ini ria KAHWAI. Mahoya maya magakorwo makiambiriria thaa 2 cia ruci-ini, magakorwo magitongorio ni Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Karibuni sana nigetha tukaiya na ihinda ria guthathaiya Ngai, kugoca Ngai, gukumia Ngai na makiria kumucokeria ngatho ni tondu akoretwo ari Ngai mwega na ari Ngai mwihokeku. Alright, karibu sana we ore haririria uri mushirika wa Theophilus kana utari mushirika, karibu sana inyuothe tugacemania thiini wa itũra-ini ria KAHWAI. Ugakinya tene nigetha ukigwatire giti giaku nigetha ndugagitindio rungie. Karibu sana. Ni haria KAHWAI 46 we urauma mwena wa Nairobi uthiaga haria Kencom ukahaica bathi kana ukaingira thiini wa bathi ni cia nicio cietagwo City Hopper ciandikitwo KAHWAI 46 ningine no kaigwa andu acio makiuga aciga gutwara nginya KAHWAI 46 ni kundu handu umire house stage ni hetagwo mlango kubwa ndororetie maitho maku na iguru ni ukuona building ni etagwo Tumaini Plaza. Ukinginya ho uingire thiini kuu nikuo tugagikorwo kana kuu nikuo tugikoragwo ro muthenya nginya muthenya wa Sunday na ukuo tukoragwo na service kwambiriria thaa 2 cia ruci-ini nginya thaa 7 cia muthenya. Karibuni sana aria mari hakuhi na matura ma Nairobi kana na kuraya wa matura ma Nairobi. Karibuni sana na Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega na mamagegania. Alright, tuingire thiini wa gitinaini gia keri gia tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Ni ihinda ria guthoma maingi megie guthathaiya na ni ihinda ria gwika atia ria gukorwo tukigua kiugo kia Ngai nigetha tumenye uyu turathathaiya ni Ngai munene na ni Ngai mwihokeku. Na ni tondu we are still in God is our rest in worship, ni tondu Ngai niwe gitumi gitu kia huruko thiini wa thathaia, ni tondu uthathaiya ri ugutura tene na tene tondu turakorwo tugitambura uria uturaga tene na tene, ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. So tukorwo tukiona mundu a person who found rest in God na githathaiya Ngai na riria onire solution yondu wori endaga kuhingia kiria ekire no kwihurukira thiini wa thathaia, nikio turamita rest in worship. Nikio tukorwo tukiona mundu wetagwo Daniel kana Danieli. Alright, nikio tukorwo tukigira thiini wa ibuku ria Danieli 2. Ihoya riri niro tukorwo tugithoma kwambiriria haria 20. Producer wako egukinjuragia which verse, chapter ni chapter 2 but which verse, tutire na specific verse no ni tugukorwo tukigira haria 20 hinda ritari kuraya. Alright, ni tondu turarora uhoro wa mundu uyu gwitwo Daniel na uhoro wa Danieli wambiririe oro Daniel 1 ni tondu no eratumenyithia kuria Danieli ari kana kuria anyitirwo migwate kana kuria magitwarirwo kana kuria ambiririe utungata wake kana uhoro wake. The history of Daniel irakiambiriria haria chapter 1 igakorwo igitutariria amwe aria manyitirwo migwate niguo tukumita ni haria chapter 1 verse 6 tumike summary nigetha tuthie nginya tukinye chapter 2 haria 20 ni tondu niho hari na the key of a word tuone uria Danieli egwateire kihuruko. Ni tondu kiambiriria chapter 1 Daniel chapter 1 haria verse 6 ni ukuona andu aria manyititwo migwate ni hamwe na Daniel, Hanania and Mishael and Azaria kana arata ake na makinya kou niguo magicenjeirio maritwa. The chief officer akimacenjeria akimahe maritwa meru. Danieli tukuona ona akiheo ritwa ria riho Beteshazar. Alright, ana kimurato cio wa ugi wake wetagwo Hanania agetwo Shadraka, to Mishael agetwo Meshach, and to Azaria agetwo Abednego. Magicenjerio hau niho macenjeirio maritwa mao. Na ugithina mbere ni ukuona riu ni maingira kana ni maingira thiini wa bururi-ini ungi kana maingira nyumba-ini ingi kana thiini wa the new environment. No ni tukuona makirwo uria magirire ni gwika, ni tukuona but Daniel resolved na kiaga
gwathikira muthamaki makirwo kiria mekuria makirwo ria megwika yakirugama wega akihanda agikiregana no thamaki wa kou magwatitwo ki migwate. Alright, gituthi tukorwo tuingirite ni tondu chapter 1 iratwariria Daniel ni arugama na his principles kana ni handa wega thiini wa kiugo-ini kia Ngai mwene hinya wothe na ni yonania that I am not like others na wedekaga maundu tondu ni marekwo for the sake of gukenia mundu wa guku thi either tariatia kana tariatia uria ngika no guteithia Ngai. Chapter 1 actually irakorwo igitwira horo wa Daniel being a principal person. Kitugire thiini wa chapter 2 ni tondu ni irakorwo gituigeria thiini wa akiroto ini tugo producer itu twandikira the dream of Nebuchadnezzar. Niwe Nebuchadnezzaru. Alright, ni hora gitwiro horo wa kiroto giake kiria arotire mukana muthamaki wetagwo Nebuchadnezzaru akirota kiroto gia orohinda rimwe no gigitura kimugiyaga muno matuko maige mahinda maige akirota kiroto ni tondu dreams are meant to people. Dreams ni shokaga kuri andu nigetha maybe siko kana nigetha kana cikuonithie undu o wothe ni tondu dreams are not by a mistake. Na kiugo na muthamaki uyu ri agikorwa kiroto na rikia kurota kiroto giki agikorwo ni kiamugiyaga muno niho akorirwo agita andu aria monekaga maria nene muno ni tukigirite chapter 2 hari oguo verse no guonaga hari aguo thiini wa verse 10 ni etire andu aria ogi ajata ni magitagwo astrologers kana whatever acio ogi ajata agita the diviners aria monekaga marina ogi wa kindu kina aria maugaga ni gukura kana aria maugaga ituri rirauga ni gukura. Alright, aria magitaragiria muthamaki maundu ni tuona haria ni 2 verse 10 nao arori ajata atiriri fururi. Alright, ajata othe akimeta aria monekaga mari ogi muno andu aya ni tari kuni ocio ogi ajata the diviners nigetha makorwo makimutariria uhoro wa kiroto kiu nigetha tukorwo twikinya verse 20 bado tuturakinya verse 14 ona irakorwo igitutariria metu othe aria monekaga kama gitaririria kana aria makoragwo mari na ugi wa undu munari magikorwo matigia teithirie muthamaki korwo wa kugia utauku wa kiugo giki onake mwenyewe aunari muthamaki nari munene atia ndangiahotire kugia na utauku wa kiugo giki. Na kiugo tukigira thiini wa verse 10 ratonithia andu aria metitwo thiini wa verse 12 gukorwo the magicians gukorwo ona gutiri ona umwe ungiahotire kumuteithiriria. Thiini wa verse 12 niho tukuona muthamaki uyu akihurwo ni marakara muno muthamaki aigua uhoro ucio akirakara na akingurika muno ginya agiathana ati andu aria othe ogi Babyloni moragwo. Muthamaki akihurwo ni marakara muno ni tondu eciritie andu aya ni mekumuteithia no indi matia muteithirie. Undu ucio tukigira thiini wa verse 13 gutwira ni undu ucio gukirutwo watho ati acio ogi moragwo magashari alright, then of verse 13 to verse 13 egutwira atiriri akogwo watho ogikirutwo ati andu aria ogi moragwo ona magisharia Danieli na arata aria ake moranagirio moragwo hamwe nake. Ari muthamaki ni arakara muno orona Daniel ni kinyadire Daudi uguo ona Daniel agani tondu tari ndari horo wa Daniel na ona ke Daniel akiingirio thini wa category-ini ya andu aya nio mari ogi ajata onake akirwo gukirikana onake ni egushario onake nigetha akiuragwo. No mbere nitukuona mbere ya gukiuragwo tukigire thini wa verse 14 ukora gwetera ni undu ucio gukirutwo watho thini wa verse 14 ni tukire riria ariokuo munene wa arangeri a muthamaki
athiaga kũraga andũ acio ogĩ a Babyloni-rĩ, Danieli akĩmwarĩrĩria Danieli haniho ngwenda twambie kuona rĩu ũgĩ, the wisdom ya mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, agĩkorwo arĩ tofauti na agĩkorwo nĩ mũndũ ũrakatia ũracunga mĩario yake. The verse 14 nĩho ĩrakĩambia gũtwĩra rĩu Danieli, ũhoro wa Danieli, nĩ tondũ ekuga atĩ na rĩrĩ Danieli nĩ athire kũrĩ ariokuo ũrĩa warĩ mũnene wa thigari iria ciarangagĩra mũthamaki. Danieli agĩkorwo arĩ na hinya mũno agĩthiĩ face those who are kana arĩa mamenyagĩrĩra mũthamaki, agĩka atĩ athikuo o rĩrĩa athiaga kũraga andũ acio ogĩ kũu Babyloni. Nake Danieli afarire ciugo ciake wega, afarire ciugo ciake wega muno, akĩũria ariokuo atĩrĩ. Tũcokere verse in another version, verse 14, rĩrĩa ariokuo mũnene wa arangĩri a mũthamaki athiaga kũraga, kana rĩrĩa mũnene ũyũ athiaga gũkĩũraga aya athĩtwo nĩ mũthamaki athiĩ akamorage. Nĩ rĩtwa rĩa mũndũ, he was the commander and had gone out to put them, kana athiĩ kũmoraga the wise men of Babylon. Daniel spoke to him with wisdom, kana Danieli akĩmarĩria agĩcũnga mĩario yake. So tũmĩkombain na verse 15 nĩgetha tuone ũrĩa akiugire thĩinĩ wa verse 15. He asked the king's officer, agĩkĩmoria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 15, akĩũria ũcio warĩ mũnene wa arangĩri a mũthamaki atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũthamaki atue itua rĩu ũguo? Nake Arioku nĩ rĩtwa rĩa mũndũ agĩtarĩria Danieli ũrĩa ũhoro ũcio wothe watariĩ. Agĩthiĩ na ũgĩ mũno, nake mũndũ ũcio mũnene ũcio wa thigari akĩmũtarĩria ũrĩa gwakĩrĩ, atĩ nĩ tondũ andũ acio merwo moragwo nĩ tondũ nĩ maregire gũtaũrĩra mũthamaki the dream kana ũrĩ kĩroto gĩake. 16 gũtũra Danieli aigua ũguo-rĩ, agĩthiĩ harĩ mũthamaki akĩmũria amũhe ihinda nĩgetha ahote kũmũtaũrĩra kĩroto kĩu. Nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ na akĩmenyithia arata ake. Thĩinĩ wa verse 16 yatũmenyithia with a lot of wisdom na gwĩtigĩri wake wa Ngai, nĩ tondũ so far in chapter 1 nĩonete Ngai, even in chapter 2 he still believes in God. Ngai nĩ akũrũmũrĩrĩra bara ciothe, kĩuguo nĩ amwĩhokaga nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ona agĩthiĩ kwĩ mũnene ũcio wa thigari, na rĩu nĩ athiĩ nginya kwĩ mũthamaki kũmũfeza, agĩkorwo ahoete Ngai akorwo amũkinyĩte mbere. And indeed the favor of God was before Daniel, nĩ tondũ athiĩ kwĩ mũthamaki ũyũ nĩ amũthikĩrĩirie, nĩ tondũ nĩho verse 17 nĩ agĩthiĩ kwĩ mũthamaki amwĩra mũhe ihinda ahoe nĩgetha Ngai amũhe ũtaũku wa kĩroto gĩkĩ. Na noguo mũthamaki akĩmũhe ihinda. Just imagine this favor, mũthamaki nĩ etĩkĩra kũmũhe ihinda. Thutha ũcio Danieli agĩcoka mũciĩ gwake, na mũthamaki tondũ nĩ etĩkĩrie kũmũhe ihinda agĩcoka mũciĩ kũrĩ arata arĩa ake, nĩo Hanania, Mishaeli na Azaria, arĩa marĩ arata ake, ũrĩa gwatuĩkĩte. Nĩo arata aya ake, agĩthiĩ akĩmera nĩ tondũ arata aya ake onao nĩ mehandĩte wega thĩinĩ wa Ngai. Agĩkĩmera ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa mangĩhota gwĩka, na kiugo nĩ kĩmekire akĩmaringĩrĩria. Nĩ thĩinĩ wa verse 18 nĩho tũkĩrĩ, he urged them, akĩmaringĩrĩria kana akĩmera, another version ikauga akĩmera atĩa, akĩmaringĩrĩria mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio warĩ mũhithe, nĩgetha we hamwe na arata acio ake matikoranagĩrio kana they should not be killed together
matikatuike akoragwo hamwe na andu acio age oge a Babylon. Verse 19 gatwira na riri utuko ucio wari muhithe ukiguuririo Danieli na kioneki, nake Danieli akigoca Ngai wa iguru akiuga atiriri. Nitwaingira thiini wa rest ya Danieli. Nitukuona orokuma kiambiriria kona kuma haria thiini wa verse 18 Danieli agikorwo akimenya ati andu aya marenda kuragwo ni tondu ni marega gutaurira muthamaki kuroto kiria arotete. Agikorwo kiuria muthamaki wa muhe ihinda na ihinda agikorwo ari nario, agikorwo akiumagara agithia kinyitanira na arata ake ni tondu mari friend of one agenda kana mari arata matiari ya mwamukano kana mari ake undu umwe kana ni manyitanire ni tondu mahoyaga Ngai wa iguru. Na kiugo akimoria mathaithane na kuri Ngai amahe utauku wa kiugo giki. That means they realized and they recognized kana ni mari recognize Ngai ni munene na gutiri undu ungirema Ngai mwene hinya wothe kana gutiri undu Ngai atangihingia. Athaithitwo ni mundu wake muthigu kana thaithitwo ni mundu wothe umwikitete umutamburite ati we ni Ngai munene. Na kiugo Danieli ndaikarire oroguo, kiugo akigia na ihinda ria gukorwo atarelaxete kana ihinda atarestete. If you are not resting, you are in activity. Kiugo agikorwo inactivity kana agikorwo ari thiini wa wira-ini kana thiini wa gukorwo akiruta wira, na wira uyu arutaga ri ni gukorwo agithaithana na kuri Ngai, ni gukorwo akihoya Ngai amuhe utauku wa kiroto giki nigetha taurire muthamaki na nigetha amwire uria kuri. Na ni tukuona Ngai akihingia riririria ria Danieli ni tondu nake Danieli ni arugamire na Ngai na akiuga ici nyama ndekurio na cianora atia we ni eguturio niki ni the vegetables akihanda wega thiini wa Ngai. Nake Ngai riri ni ihinda nake Danieli akiririra Ngai akigua ithaithana ke Ngai akigua ithaithana ria Danieli akimuhe utauku utuko. Mandiko maratwira ati in the middle of the night kana kuri utuko ri niguo Danieli ni verse 19 na riri utuko ucio wari muhithe ukiguuririo Danieli na kioneki, nake Danieli akigoca Ngai wa iguru gukihinga uria eririirie kana uria ahoete Ngai kana uria eririirie Ngai akimuhingirie thiini wa Danieli. Ni tondu kuona Danieli ni egwatire rest in worship nigetha uke guthathaiya, ni tondu ihoya riri nirio tukorwo tugithathaiya nario thiini wa chapter 20 verse 20 ni tukuona Danieli ona ari bururi-ini wa kuria kana aigitwo kuria gutari ko ni arugamire kihanda wega ona thutha wa Ngai kumuhotanira in chapter 1 akigira thiini wa chapter 2 ari mundu wamenyete God can do it as agikorwo ni amusustainite in chapter 1 na kiria mariaga indo iria ciariagwo ni andu aria nginya mairia norure oiko Ngai ni amusustainite na mboga iria mariaga ri God can still sustain him ari Ngai mwena wao na ari Ngai mwena wake. Indeed ni Ngai mwihokeku na gutiri undu atangika. Kiugo Danieli guona ni ari na a lot of humbleness kana wenyihia munene muno ni tondu mandiko maratwira ati riria athire atigire muthamaki agithie nyumba-ini oririe arata ake, he asked them akimathaitha nigetha mathaithane kuri Ngai. Gutiri handu ehurire githuri akiuga Ngai ni njui kana no wike. Athire mbere ya Ngai na kwenyihia, athire mbere ya Ngai na kuriganirwo uria maybe kwanekika mbere yo, agiuka kuri Ngai no guuri wa kumenya you are God, gutiri undu ungikurema ni tondu we maundu mothe we wi Ngai na ni uhotaga. Na niho athire mbere ya Ngai agikorwo agithi mbere ya Ngai na mathaithana kuri Ngai. Ni thiini wa verse 18 with a humbleness nikio thire na ihoya ria guthaithana agithaitha Ngai amenyete ati Ngai we ni uhotaga
Kyoguo tuhotithie kugia no tauku wa kiroto giki na nigetha uturi ugocagwo na nigetha uturi utiagwo na ni tondu Ngai ni ngumenyete Ngai wigocithie thiini wa kiroto-ini giki nigetha ona Nebukadnezaru amenye Ngai uria turathaithana kuri we kana Ngai uria tuthiaga gu consult ni Ngai uhotaga na ni Ngai ungika maundu matangikwo ni mundu. Ihinda-ini riria mathaithana ri Daniel was in activity, dahurukite. Daniel was in agony ni tondu ni athaithanire na kiriro, ni athaithanire na winyihia, ni athaithanire kuringana na kiugo kia Ngai, kuringana na uria Ngai ari munene, na kuringana na uria athomaga na kamenya Ngai ni Ngai munene na ni Ngai mwihokeku. I see in this moment Daniel in this moment tondu riri ni hida, it was a season of agony, a season of pleading, a season of season ya mathaithana ri. It was also a painful moment ni tondu ni ahoire Ngai muno na kana ndakorirwo agika undu uyu ari wika, niho oririe nginya arata ake manyitanire nigetha mathaithe Ngai. Ndendire kurugama ari wika, ndendire gukorwo ari wika, ni amenyithirie arata ake aria mari amwena wake, aria mamenyete Ngai mathaithane mari hamwe kuri Jehova Ngai. Ni tondu ni mari na ngwataniro na Ngai, ni tondu matikaraga oro uguo, ni magwatanagira kana ni manyitanagira na arata ake ona ngikorwo gutiari undu toyu waumiritie ri, ni maybe ni manyitanagira magathoma kiugo kia Ngai mari hamwe, magataura kiugo kia Ngai mari hamwe, uyu agoka na this verse, uyu agoka na toku uyu, magathoma kiugo kia Ngai, magatugeria Ngai, ni magiaga na ngwataniro na Ngai. Nikio mamumenyete, nikio matiathire kucaria uteithio kundu kungi, mathire kuri Jehova Ngai. How does God how does God do things to save? Ni tondu Ngai ni ekaga maundu kiundu Ngai atangika nigetha egocithie. Kiundu giki arehitheirie Nebukadnezaru tikuga ati ni kiundu kiari kigeni kana ni kiundu agitekekete ringi. Nundu uyu ni wekekire kuri we ni tondu ni wekekete kuri andu angi no giuka gwikika kuri Nebukadnezari nigetha Ngai egocithie na nigetha Ngai andu aria matamui nigetha mende kumenya kuona kuthie kuri Daniel atiriri uyu wareire kuri we ri, uyu waugire uheo ihinda uthioka mu consult ri na gikuhe maumirirai niwe turenda kumenya Ngai ni ekaga kiundu nigetha egocithie na nigetha tumutambure ni tondu niwe Ngai munene na ni tondu niwe Ngai mwihokeku na nigetha ninakona Nebukadnezar agoka kumenya nigetha na ndothe orona ithu muthenya wa umuthi tumenye ati solution ndikoragwo besha-ini, ndikoragwo in fame, in anger, in violence, ama in stealing kana in lying. Wicirie ni ukukorwo wigwateire utonga kana ni gukorwo utheremete kana wigwateire gikeno mibiririo kuhenania nigetha mundu ngieherio we wikirwo ho na wicirie ni ukugashira kana ni ukuiganira ririo kuiya kindu kia mundu wicirie wiya mbeca niguo wegwetira na solution. The solution is not in stealing, the solution is not in lying ririo kuhenania, the solution is not in anger. Wicirie ni warakara muno mundu gyo turite aguturithagia teriria waihuro ni marakara wicirie kuhura mundu iyo ni solution. That not the solution, ni tondu could lead into another thing. Na maundu maingi no wecirie nimo makoragwo na solution yaku, no timo ni tondu okorwo Nebukadnezari mundu yari na indo ciothe, nari na igweta, yari na besha, nari na undu wothe, nari na matharaita na indo ciothe angiahotirwo gukorwo nacio, no inde ni gwakinyira kindu kiahanikire atari na solution yakio, na solution yakio yaumire oro kuri Jehova Ngai. Ni tondu ni tukuona maandiko maratwira wega thutha wa Danieli guthaithana then wa verse 19 na verse 20 ati kuri utuko Ngai ni aheire Danieli kihuruko. Ngai ni aheire Danieli uhuruko ni tondu uyu atuire agithaithanirira kuri utuko wothe ona kihinga maybe kuria na kunyua ni aheirwo kihuruko ni tondu ni Ngai utuheaga kihuruko, ni tondu nake ni njui ni akiihurirwo na kumaka
kana nĩ angĩamakire ona nĩ angĩarigirwo ekuga atia if God did not reveal himself. No tondũ Ngai witũ nĩwe kĩhurũko, Ngai witũ nĩ eguũririe, ndangĩtũtũria na mĩrigo. Ũrĩa wothe ũkũmũteng'erera, ũrĩa wothe ũkũthiĩ kũrĩ we, ũrĩa wothe ũkũrĩra kũrĩ we, nĩ harĩ na kĩhurũko. Nĩ tondũ kĩroto gĩkĩ nĩ mũrigo Danieli ekuithirie, nĩ mũrigo akuĩte na arĩ mũnogu mũno, na nũngĩamũheire kĩhurũko, na githĩ to Ngai, na nĩwe orĩire kũrĩ we, na nĩ amũheire kĩhurũko. Nĩ tondũ kũrĩ ũtukũ Ngai nĩ eguũririe na akĩmũhe the revelation of this Ngai. Na rĩrĩa ũtukũ oro ũcio Danieli nĩ aguũrĩirio hitho ĩyo ya njĩra ya kĩoneki. Akĩguũrĩrio gĩthiĩ na mbere kuonetwo kuona kĩoneki ũrĩa kĩarĩ the whole of Daniel ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro ũcio. No nĩ tũkuona Ngai nĩ aguũrĩrie, God came through, nĩ tondũ Danieli nĩ arĩ na mũrigo ũyũ na nĩ angĩatũrire anogete mũno. Ũtũũro nĩ ithuĩ tũtũũraga maũndũ maingĩ thĩinĩ witũ, tũtũũraga matũnogetie, arĩ cioho, arĩ maũndũ mataragũcithia Ngai, ona arĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Solution kana kĩhurũko no tũkĩonire thĩinĩ wa Ngai, because twakĩona Danieli akĩheo kĩhurũko, twakĩona Danieli akĩreherwo solution, nĩ tondũ nĩ atambũrire Ngai na akĩũrĩra kũrĩ Ngai, akĩerekera na kũrĩ Ngai, akĩroria maitho make na kũrĩ Ngai. Nake Ngai arĩkia kũmũhe kĩhurũko, Ngai arĩkia kũmũhe solution, kĩrĩa ekire no kũhurũka. Na hurũkire atĩa? Ahurũkire na njĩra ya gũthathaiya Ngai, na njĩra ya kũmũtũgĩria, na njĩra ya kũmwĩra atĩ we nĩwe Ngai. Nĩ tondũ tũkĩambĩrĩria hau 20 akiuga thutha wa nake Danieli agĩkumia Ngai, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ kana hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ ũtukũ. Nake kiugo nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, as a believer, we ũrĩ mwĩtĩkia, we wĩtĩkĩtie Ngai, we ũhonokete mũkristiano, rĩrĩa kũrĩ ũtukũ nĩkĩ wĩkaga? No gũkoma. Rĩrĩa Ngai arũgamia ngari gũthiĩ, rĩrĩa Ngai arũgamia manegene mothe rĩera-inĩ, rĩrĩa Ngai arũgamia manegene mothe gũkũ thĩ ĩno, nĩkĩ wĩkaga? Nĩ ũgĩaga na ihinda rĩa gwĩcũrania gũkirĩte ũguo nĩkĩ? Nĩ ũgĩaga na ihinda rĩa gwĩcũrania nĩkĩ andũ othe makirĩte ũguo? Nĩ ũgĩaga na ihinda rĩa gwĩcũrania Ngai nĩ atũma ona arĩa maragia ta tũmeme matigakorwo makĩaria rĩrĩa kũrĩ ũtukũ. Danieli nĩ tondũ hĩndĩ ĩno kũrĩ ũtukũ, Danieli kĩrĩa ekire nĩ kũroria maitho make na kũrĩ Ngai. Na thutha wa Ngai kwaria, nĩ tondũ tũronio kĩoneki gĩkĩ Ngai Danieli aguũrĩirio kũrĩ ũtukũ. Ũtukũ nĩkĩ wĩkaga? What do you do at night? As much as you want to please people, as much as kuri mũndũ ũcio wendaga gũkenia rĩ, nĩ tondũ ndũngĩkũmũkenia mathaa mothe, na nĩ tondũ ndũngĩka ũndũ ũmwe mahinda mothe rĩ, do you take your time, woga mahinda maku kũgĩa na ihinda rĩa gũtambũra Ngai nĩwe ũtũmĩte maũndũ? Nĩ tondũ gũthathaiya Ngai nĩ gũkorwo ũhingũrĩtie maitho maku, nĩ gũkorwo ũgĩcũrania kaũndũ gaka kahanĩka ũũ nĩkĩ, kaũndũ gaka gathiĩ ũũ nĩkĩ. Na the center of it is because God has made it to be. Nĩ tondũ nĩ Ngai watũma ũndũ ũcio hanĩke ũguo. Rĩrĩa kũrĩ ũtukũ rĩ, wĩciragia atĩa kana wĩcũranagia atĩa kana no ihinda rĩa gũthiĩ gwĩkurumania na mĩrĩngĩti? It's a challenge to every Christian. What we do at night, nĩkĩ twĩkaga rĩrĩa kũrĩ ũtukũ, kana rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa tũhurũkĩte, hĩndĩ ĩrĩa twatiga mĩnoga. Nĩ tondũ rĩrĩa kũrĩ ũtukũ na rĩrĩa ndumera ingĩra rĩ, andũ aingĩ nĩ matiganagĩria mĩnoga yao, andũ aingĩ nĩ matiganagĩria mawĩra mao, andũ aingĩ nĩ matiganagĩria biacara yao, kana ũgekĩra gaturuma wĩra waku ũgagĩthiĩ kũhurũka. Ũhurũkaga na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ũhurũkaga na njĩra ya gũtambũra Ngai. Nĩ tondũ Danieli nĩ atambũrire Ngai. Danieli nĩ akorirwo agĩtambũra Ngai. Ngakĩona cihandĩte thaa 5. Rĩngĩ twambe tũikĩrie nĩgetha tũcokererie na ihoya rĩrĩ rĩa Danieli, ũrĩa atambũrire Ngai na ũrĩa ahoire agĩthathaiya Ngai. Nĩ tondũ nĩ ihoya rĩa a praise and worship a song ĩrĩa arutĩire kũrĩ Jehova Ngai, kana igongona rĩa gũthathaiya na gũcokeria Ngai ngatho rĩrĩa Danieli acokeirie Ngai. Na rĩngĩ twambe tũikĩrie tũcokererie kahinda gatarĩ kũraya.
Theophilus TV MURATA wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV MURATA wa Ngai. Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ muhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tunyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyĩmbo cia guthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tugathoma maingĩ megiĩ guthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV MURATA. Twakorwo tugĩkĩrũgia ithaa nĩgetha tucokererie na ihoya rĩrĩ rĩa guthaithana na ihoya rĩrĩ rĩa guthathaiya Ngai na gucokeria ngatho Ngai, nĩ tondũ Danieli nĩ mũndũ warũgamĩte wega na akĩhanda wega na agĩtambũra Ngai, akĩra Ngai atĩrĩrĩ. Nĩ thĩinĩ wa verse 20 maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa turathathaiya Ngai narĩo muthenya wa ũmũthĩ, arĩ muthenya wa Thursday. Ici nĩcio ciugo iria ciĩna hinya mũno, ici nĩcio ciugo iria Ngai ekĩrire thĩinĩ wa Danieli kwa Roho Mũtheru. Ona muthenya wa ũmũthĩ nĩcio ciugo iria tũgũthathaiya Ngai nacio, nĩ tondũ nĩ ciugo iratũgĩria Ngai, ikambararia rĩtwa rĩa Ngai. Tũkĩambĩrĩria 20 ĩkuga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũra rĩkumagio tene na tene, nĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa ta rĩngĩ. Na rĩrĩa ũgũthathaiya, rĩrĩ nĩ ihoya kĩonereria kĩega gĩa gũthathaiya Ngai. We wĩũragia ihoya rĩa gũthaithana rĩtaria atĩa, kana mũndũ angĩthathaiya Ngai atĩa. Na nĩ tondũ Danieli nĩ amenyire tiwe no nĩ Ngai, na kiugo agĩkorwo agĩtambũra Ngai na ihoya rĩrĩ rĩa gũthaithana, akiuga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũra rĩkumagio tene na tene. Akiamba gũtambũra atĩ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ orotiga rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai, na indeed rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ũgĩ na ũhoti cirĩ thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai. After the verse 21 ĩgatwĩra, niwe ũkũranagia mahinda na imera. Ngai nĩ acenjanagia mahinda na imera, nĩ tondũ etagwo Ngai na rĩtwa rĩake. Ũgacoka harĩa thĩinĩ wa kĩambĩrĩria verse 20 yauga nĩ tondũ rĩtwa rĩake nĩ Ngai na rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũra rĩkumagio tene na tene, nĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ atarĩake. Amen. Maandĩko magathiĩ na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ, na akũranagia otoria akũranagia mahinda. After the kome gatwĩra, na akaruta athamaki itĩ-inĩ ciao cia ũnene, akanenehia athamaki angĩ. Etagwo Ngai, nĩ wa gwĩtigĩrwo, nĩ wa kũnyihĩrio, nĩ tondũ thĩinĩ wa Danieli nĩ tũrona nĩ enyihĩirie Ngai, nĩ tondũ otoria akũranagia mahinda, niwe ũgarũranagia. Maandĩko maratwĩra niwe ũgarũranagia mahinda na imera, na niwe ũtũragĩrĩria, niwe ũgarũranagia mahinda na imera, niwe ũtũragagĩrĩria na ũtũgagĩria
na akahogorania athamaki ona nawe muheani wa uge na umenyo. Ngai niwe wa gwitigirwo wiki, ni tondu nitukuona Danieli agithie go face the king kana agithie kumu face, ni tondu ndetigirire mundu wa guku thi. Ngai we wiki niwe, ni tondu haha after the comma thini wa verse 21, chapter 2 verse 21, turona otamuturire wa Danieli uria atetigirire mundu akiambiriria na the officer, na what he did was respected. The Bible says he respected them, ni tondu athire with wisdom, ndathire na ciugo cia gutuhokwo. Niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa mũnene, kana niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa wama, niĩ nĩ ngũhota gũtaũra kĩoneki kĩu. Ndathire akĩhũraga gĩthũri, ndathire oete moko make na igũrũ, nĩ tondu wa ũrĩa oĩ. Athire na wĩnyihia, anyihĩirie Ngai, na nĩgetha nake Ngai amwembararie, nĩgetha nake Ngai egocithie through Daniel. Nĩ tondu nĩ anyihĩirie Ngai na Ngai akĩgocithia, nĩkĩguo Daniel akĩgĩa na ũgũri wa kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai niwe wiki wa gwitigirwo, ni tondu niwe utugagiria athamaki, niwe utugagiria nginya andu. We Ngai na nowe umahaguraga, niwe ungituma ukorwo umenyekanite, na nowe ungituma uriganire kaimana. Amen. Agikorwo ari noguo ri ucio wa Ngai, ni tondu ona ni nguona ni mbere mundu wetigirite Ngai, na Ngai ni guuragiria mundu wake, ni tondu ona ndahugurite u Nebukadnezar, ni tondu ni after chapter 2 guguthie na mbere niguo tukuona Nebukadnezar akihaguka na ambia gwika atia. It is before God revealed himself to Daniel, and he was able, Daniel ni ahotire kumenya ati ni Ngai utumaga athamaki maikarire ite, na nowe utumaga mahaguke. Nekioguo agithathaiya Ngai thini wa verse 21 akiuga ati niwe ugaruranagia mahinda na imera, anenehagia athamaki na akamarehi na akamaheria uthamaki-ini. Niwe uheaga andu aria ogi nao aria makuranaga maundu akamahe umenyo. Amen. Niwe utumaga andu othe magie na umenyo, kana meke atia megwatire ugi, ni tondu after the comma maundu maria maundu maria mariku na mahithe nioi maria medumaine na athiururukeirio ni utheri. Ni tondu we Ngai we ni utheri, athiururukeirio ni utheri, kiugo ni amenyaga nginya maundu maria meuriku-ini na maundu maria meutheri-ini. Daniel akimenya ti kwa hinya wake, ti kwa uhoti wa mundu wothe ti uthamaki wa mundu wothe kana unene wa mundu ungituma agie na umenyo, no ni Ngai ungituma, ni tondu niwe utumaga andu magie na umenyo, kana niwe wiguuragia, ni tondu we etagwo Ngai nioi maria medumaine. Ngai ni amenyaga na athiururukeirio ni utheri. Tukorwo tukigira thini wa verse 23, agikorwo agithathaiya Ngai, agikorwo agitambura Ngai in verse 21 and verse 22. In verse 23 arathathaiya na njira ya gucokeria Ngai ngatho. First is recognizing God, that is worship, and still in verse 23 tondu nio tukorwo tukirikireria nayo, ni agukorwo agithathaiya na gucokia ngatho, gukorwo atamburite Ngai. Agikiuga atiriri thini wa verse 23, I thank and praise, O God. Agikorwo agicokeria Ngai ngatho, akiuga atiriri ndiragucokeria ngatho na ngakugoca we Ngai wa maithe makwa, ni kuhe ugi na hinya na kumenyithia kiria turakuritie, ona gutumenyithia thiini wa muthamaki, ona gwikate ona gutumenyithia thina wa muthamaki. Amen. Thini wa verse 23 Daniel agikorwo agitia Ngai uyu, Daniel agikorwo agicokeria Ngai ngatho Ngai uyu, Daniel agikorwo agitambura Ngai uyu, agikiuga nie
agikorwa menyete, it has been God, agikorwa menyete ni Ngai akiuga I thank, gukorwa gicokeria Ngai ngatho and praise you God, agikorwa gicokeria Ngai ngatho na agikorwa kimutambura, agikorwa kimunehia kana agikorwa gicokeria Ngai ngatho na kumugosha, agikorwa kimugosha. God of the ancestors, you have given me wisdom and power, ni tondu niwe wamuhotithĩtie gukorwo hinya uyu aracokeria Ngai ngatho waguo wa wisdom and power. Ni uhoro tuko mugima ni ahotire kurealize gutitukaga nigetha tukome, gutitukaga nigetha tuthie tukanogoke rucio tuhote gukira twina hinya, gutitukaga ni tondu na tungiaga gukoma Ngai aritie no tukire na muthenya uria ungi twina hinya no hoti. But it takes God gukorwo tukimurialize thiria kuri utuku tumuthathaie tumucokerie ngatho, agikorwo kimenya the wisdom to realize at night tu tuko tuwa gukoma. It takes God the power God gives, hinya uria Ngai aheaga mundu ukahota kuhoya, ukahota kurugama ukamuthathaia, ukahota guturia ndu ukamuhoya, ukahota maybe guthie thabari. It is by the power of God, ni kwa hinya wake no hoti wa Ngai agikorwo akimenya, and so agikorwo akigosha Ngai na agikorwo agithathaia Ngai. After the koma mandiko matwira Ngai uriku, Ngai uria we hinya na Ngai uria we hoti na Ngai uria uturaga tene na tene, ni tondu ni amuhete ugi na akamuhe hoti, akikorwo amumenyithitie uhoro uria tukuhoete ugatuma tumenye kiroto kia muthamaki, agikorwo agitambura Ngai uria wamumenyithitie thina wa muthamaki, ni tondu wari thina ni tondu ni wamugiaga na the version ikuga gukorwo kiroto kiria muthamaki arotete, agikorwo akimenya atiwe, agikorwo agicokeria Ngai uyu ngatho uyu wamuhotithitie ni tondu ni Ngai munene. Ritwa riaku Ngai rirogocwo, na onoguo tugukindira na ciugo ici cia Danieli ati we uri Ngai na makiri uri Ngai munene, ni tondu ritwa riaku ni inene na ritwa riaku rirokumio riworona tene na tene. Gutiri ungi tungikumia orotiga we Ngai wa Danieli, owe wamuhotithirie kugia na utauku wa kiroto kia muthamaki. We Ngai uiguaga na we Ngai uhotaga na we Ngai ukinyanagiria, ni tondu we wi Ngai wa ma. Imera ciothe ni ciaku, ni tondu we ni we Ngai. Kimera giki kana ihinda-ini riri, mahinda maya Ngai ni we turatambura, ni tondu ni we utukiithirie muthenya uyu. Ngai ni we utumire tugie na muthenya ungi tugakugosha na tugagutambura we Ngai mwega na we Ngai kihoti. Gutire na gutikana korwo gitawe. Ritwa riaku riki nirio twathathaia, ritwa riaku riki nirio twambararia, ritwa riaku riki nirio twatugiria, ritwa riaku riki nirio ritwa ri hinya na ni ritwa ri uhoti. Thank you Ngai ni undu wa gutunengereria kiugo giki, thank you Ngai ni undu wa gutuma tuthome kiugo giki mahinda-ini maya, ihinda-ini riri. Thank you Ngai ni undu wa kwiguuria thiini wa kiugo-ini giki. Ngai weta watuhio tauku wa kiugo giki, na we Ngai we guuria thiini wa kiugo-ini giki. Ona ni Ngai kugo ta Danieli gugucokeria ngatho, gugoce gaturume kaririri, ni tondu atangiri we tutingihota kugia na uguri wa kiugo, atangiri we Ngai ona tutingihota kugia na mahinda ma kugwatanira thiini wa guthoma kiugo giaku. Ni we turatambura Ngai mutura muoyo, owe tuhotithitie kugia na mathaa maya matabarĩrĩro ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaia Ngai, na nigetha twarie ciaku gaturume, na nigetha wiguurie kuri ithue. Ngai uturia waheire mahinda kuri Danieli, kuri utuku agiguthaithanirira, agiguthaitha Ngai, no kiguuria we ni we Ngai uria turacokeria ngatho, we ni we Ngai uria turagoca, we ni we Ngai uria
kumia ni tondu ri Ngai wa ma na ni tondu ri Ngai muhokeku gutiri ungitambura oro tiga we Ngai mumbi wa thi na wa iguru ni tondu ni uturaga riwona tene na tene ngagutia ni undu wa kiugo giaku Ngai ngagutambura ni undu wa kiugo giaku ona mahinda mayo tuhete oro turogocagwo oro turokumagio riu orona tene na tene thini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen. Cihandite thaa 5 na ndagika 15 twikirie tugicokereria tuthie na mbere na kumuthathaiya ni tondu ni Ngai munene ni Ngai mwihokeku. Tabarira ni Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai na ni Wangui wa KAHWAI. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu wewe mwolereria Yesu
na gutire na gutikana koronge tawe we twambarariria moko maitu na iguru gaturumika uthingu tuguthathaye ni tondu gutire na gutikana korwo muthingu tawe gutire na gutikana korwo mwega tawe we wiki niwe wa guthathayo ni tondu ri Ngai we wiki niwe wikaire gete-ini kia unene muthamaki wa thamaki ni tondu we wiki niwe munene Ngai mwega ni tondu we wiki niwe mwihokeku gaturumika uthingu ni tondu gutire na gutikana korwo tawe Ngai mwihokeku niwe Ngai gutigakorwo tawe na gutire tawe Ngai mwene hinya wothe gutire tawe Jesu mwega ni tondu we wiki niwe wa gukumio we wiki niwe wa kugocwo we wiki niwe wa kwambarario we wiki niwe wa kunenehio we wiki niwe Ngai uria mwega uroturogocagwo Ngai uroturonenehete ni tondu uri mwega na uri mwihokeku gutiri ungitungiambararia Ngai gutiri ungitugiria gutiri ungiinirwo tawe gutiri ungihoyo ni tondu we uri Ngai wa ma guthera niwe gaturumika Ngai owe Ngai mwihokeku niwe wiki Jesu mwega owe wikaire gete-ini kia unene owe wikaire gete-ini kia uthamaki owe orathamaka uri gite-ini kia unene gutire na gutikana korwo Ngai ungitawe owe utamburukagia guoko gwaku gwatha gugathamakira bururi uyu wothe gugathamakira ituri ciothe cia thi gugathamaka kuu iguru matu-ini gugathamaka kuria kuriku muno ni tondu we witagwo Ngai hinya wa njara ciaku gaturume niguo tugegagia Ngai mutura muoyo ni tondu watamburukiria itu kwa hinya wa njara ciaku gutari mundu wa guteithagiriria ona kana mutondu gutari mundu wa kuonedithagia kindu kina ni tondu we uri Ngai uri wika you are God by yourself Abba Father we wiki niwe tambararia we wiki niwe ndatugiria we wiki niwe ndanenehia we uturaga winagirwo ni araika ngiri na ngiri 10 aserafime na mathagu matandatu makamahuthira kuhumbira miri yao ni tondu only you who is worthy Abba Father ni tondu we wiki niwe wagiriire makahuthira maria mangĩ akuruta badi thaka makamukaniria thiini wa gaturume thiini wa in your presence Abba Father makiuga guthera niwe wiki kuneneha we wiki niwe Ngai ni tondu uri muthingu no uri mwihokeku Ngai mutura muoyo athuri aria 28 matoire mbere yaku gaturume maguithetie ngufia ciao cia thahabu thi makwambararitie Ngai mutura muoyo makiuga kuneneha niwe Ngai guthera we niwe wiki gaturumika uthingu ni tondu gutiri ungi munene orotiga we Ngai mutura muoyo maguithagia ngufia ciao ni tondu matingienda unene wao menyekane matingienda unene wao wonekane gaturumika riri we niwe wa kuonekana because you're God above everything uri iguru ria indo ciothe uri iguru ria maundu mothe andu aria mari igweta you are above the angels you are above Abba Father the 24 elders you are above the 4 creatures because you are God you are above the same people you are above all things you are above the mountains you are above the trees you are above all the creation because you are God ni tondu niwe Ngai we wiki niwe wa gukumio we wiki niwe wa kugocwo ni tondu uri Ngai mwega na ni tondu uri Ngai mwihokeku wega waku na tha ciaku Ngai citingigithimika gaturume ni tondu thiini waku Ngai ni wendo watumire morogwo Kristo atigio thaka wa iguru atigio gemu wa iguru atigio thamaki wa matu-ini atige maundu mothe magatoko iguru matu-ini agioka guku thi gaturume arita mundu mwehia no indi nigethe kuwe murigo witu wa mehia maitu Ngai mutura muoyo na nigethe twamukire honio na nigethe twamukire woheru wa mehia tugagutia ni tondu gutiri ungi tuashiririe Ngai mutura muoyo oturia we watuashiririe gutiri ungi atuendeire maundu mega orotiga we wiki Ngai mutwenderi maundu mega na nikio twakwambararia twagutogeria tuga we wiki Ngai you alone deserves all the honor you alone deserves all the worship all the praise all the adoration because you are God and because you are Jehovah God gaturume tugagukumia gaturume tugagutia utuhetio honokio rogwo bure orogwo
toho kuria wothe ugacothereria mutharaba mehia make ni akoherwo kuria wothe ugetekia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni akatuo kiumbe kieru Kristo thengio Ngai mutora muoyo ni tondu you have renewed us, Abba Father. You have made us your sons and daughters, oh God. We worship you, Redeemer. Owe utuhonetie na kiugo giaku, owe utunyotorete kwa Roho Mutheru, niwe turagoca ni tondu ti uguo tuho Ngai atunyotagira Ngai mutora muoyo Roho waku Mutheru gaturume nigetha tugie na ngwataniro nawe nigetha tukugoce tuguthathaye niwe wikaga gaturume kaririri ti uguo tuho Ngai mutora muoyo ona tikuhoti witu na hinya witu tuhotaga kuhingura kirikaniro na nigetha tuthome kiugo giaku kiama na nigetha tuigue kiuria Ngai urenda gutwariria Ngai mutora muoyo niwe wikiraga uhoro uyu thiini witu ngakugoca na ngakwambararia ngakukumia ni tondu we uri Ngai gutiri undu utangika na nigetha we uteithio no turi ugocetwo muthamaki wa thamaki niwe twatia owe mumbi wa thi na wa iguru kiambiriria you are alpha Ngai mutora muoyo ni tondu thino hindi ria yari empty, Abba Father uhoro uria tutangihota gugitariria the emptiness of this earth, the emptiness of this ground, Abba Father uria tutangihota kumenya ona uria meciria maitu matangihota gwiciria riria gutari kindu Ngai mutora muoyo how it was, Abba Father. No indi tondu ni wekiambiriria Ngai uroturogocagwo ni tondu Ngai ni waturaga even when it was empty, Abba Father, when it was so empty God riria kwari tumuyiro wa mai na nduma tu Ngai gaturume you existed Ngai ni waturaga ni tondu gutire kindu wombire gutire mimera wombire kuhonagie ona gutire kindu waigire giguteithagiririe ni tondu we uri Ngai you still exist, Abba Father nginya riria gutare kindu onake nginya riria gutare mundu onao God you can still exist no mundu ndangitura atari we Ngai ututuragia ni twakwenyiheria gaturume tuteithie kumenya ati ni we Ngai were it not for you nothing could exist the mountains, Abba Father indo iria ciothe tuonaga ari muyuro wa mai ari irima iria ndaya ari muikoroko ona ari kana kuria guikuhururukaine mai magitherera njũĩ-inĩ it is because of you Jehovah riria mimere gukura it is because of you ni tondu kwa hoti na hinya wako na nikio twagutambura ni we Ngai nikio twakugoca ni we Ngai gutiri ungi wa kwambarario gutiri ungi wa guteo gutiri ungi wa kuinirwo orotatiga we Ngai mwene hinya wothe ni ndakugoca Ngai ngagukumia gaturume kareriri you still exist, Abba Father ni tondu you are omega kirikiriro ni we Ngai mutura muoyo ni tondu ni we ui gaturume kariri uria thino ngimikonja ni tondu ni we wamitamburukirie uria ungikonja itu Ngai mwene hinya wothe ni tondu no we uria waritamburukirie ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai urokumia riwona tene na tene otoria twathoma maandiko thiini wa Danieli igiri gaturume aria 20 ni ratwira we ni we Ngai unene waku na hinya waku we uturaga mede na mede ni tondu ni we Ngai munene igikinya verse 23 iganiria igigucoka Danieli agigucokeria ngatho ni tondu ni we wamuhotithĩtie orona ithwe tithwe Ngai ni we Ngai utuhotithagia gaturume kareriri ni we Ngai ni we tabura ni we Ngai you existed when there was nothing we Ngai waturaga riria gutari kindu ni we utumaga tukinyanire ni we utuhotithagia Ngai ni tondu ni we wari mbere ni we ukoragwo mbere itu ni we utukinyanagiria maundu mothe ni tondu ni we Ngai we cannot exist without you Ngai tutingitura we utariho ni we gaturume kareriri na nikio twakugoca Ngai twagutugirie na twakwambararia ni tondu we wiki ni we Ngai uroturo kumagio gaturume kareriri uroturo nenehetio Ngai mwene hinya wothe ni tondu gutire na gutikana korwo tawe we uri muthamaki wa thamaki we uri munene wa nene gutire muthamaki ungiigananio nawe gutire muraika ona kana ungiigananio nawe wewe wa kuinamirirwo ni kindu giothe Ngai wewe wa kwinyihirio ni mundu o wothe ni tondu we uri Ngai we niwe wathaga miti ya mutito we niwe wathaga
mai meiria-ini ni tondu niwe Ngai niwe wathaga riũa ugatha mweri ugatha mbura na nduma na ũtheri ni tondu niwe Ngai urotorogocagwo we wikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũgemu gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu we wiki niwe Ngai niwe twathathaiya niwe twagoca niwe twambararia we Ngai mwene hinya wothe we weguũrĩirie Danieli kĩoneki niwe twatĩa na twambararia niwe twagoca Ngai mwene hinya wothe niwe twatĩa Ngai gitĩra ngoro ici nĩ ciaku tũtũre tũgũtĩte tũtũre tũkwambararĩtie tũtũre tũgũkumĩtie nĩ tondũ niwe Ngai. Thank you mũthamaki wa thamaki, thank you Ngai mũtũra muoyo ni ũndũ we nĩ tha. May you receive all the honor, all the glory, all the adoration because you're mighty and because you're all powerful. Ni tondũ we wiki nĩ ũrĩ hinya, gũtirĩ we hinya tawe, gũtirĩ we ũhoti tawe. We ũrĩ Ngai kũrĩ rũcinĩ, kũrĩ hwa-ini na kũrĩ thaa mũgwanja. We ũgũtũũra ũrĩ Ngai kũrĩ nduma na kũrĩ ũtheri. We ũrĩ Ngai mũthamaki. Andũ arĩa megweta me muoyo kana matarĩ muoyo, tũrĩ ho kana tũtarĩ ho, we ũgũtũũra we Ngai ni tondu niwe Ngai. Ni tagũtĩa we ũtũĩ ithuothe, we ũtũmenyete, niwe wiki wa gwĩkĩrĩrwo, niwe wiki wa gũtĩo, kuona atĩ nĩ watũkinyanithĩria mũthenya ũngĩ. Ngai ũtũmenyete ithuothe, Ngai ũtũĩ ithuothe, niwe twatũgĩria, niwe twagoca na twambararia, nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ na gũtikanakorwo ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩu orona tene na tene. Gũtirĩ ũngĩ orotiga we Ngai mũtũra muoyo. May you receive all the honor, all the adoration, all the glory, because you're God.
tondu ni Ngai utukinyithitie yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwa-ini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwa-ini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana murui mbara nduira mbareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie ugasihora igasikimanero nendumanene. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto.
na tukamutea ni undu wa hau atukinyithetie ritwa riake rirogocwo. Ririkana ni muthenya wa rucio tugakorwo tugicamania thiini wa kigongoni-ini gia Theophilus Church mena wa KAHWAI 46 ni haria sokoni stage thiini wa building ini itagwo WA-ini Plaza. Ni tugakorwo tugithie na mbere na mahoya maitu ma oro mweri maria mathiaga kana tunyitanagira thiini wa gatano ka mbere akoro mweri. Kiugo ririkana tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai tutikanyitanira muthenya wa rucio. Kiugo tugakiona no muthenya wa Monday no rucio tucamanie KAHWAI. Alright, thacigana thinashara thaemwe thaigere andu makao maikarite thiini getha tukorwo tukiambiriria na Guthathaiya Ngai. Karibuni sana kwa ihinda riri handite thaa 5 na ndagika 47 ni thaa thitigitigitie oro ndagika oro 13 ya right kana 13 uguo 14 na muthenya wa muthi Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku ndigiumagara itagutamburite we watiga ndumiriri yaku rucini rwa muthi na we twanyitanira thiini wa Guthathaiya Ngai ona we utendete gutinda ukigwetwo. Asanti sana ni ngatho. Alright, ngakiona atwambiririe na Margaret Ngangi gakijira praise God WANGUI and Theophilus on and brethren atugakiuga amen. Sanfil gashie muthenya wa muthi mahinda ni mamwitikiria amen wakorwo twaranite hamwe na ithwe ikinya gwa ikinya. Amina amen. Lord of mercy, we thank you for the gift of life. Amen God amen. Alright, gakiona Johnny Ngugi. Alright, uyu ni ungi ndiragiturite ndukanetie na rakinjaria nginya kuria mitambo-ini aranjira I am not whom you think I am. Aranjira Johnny Ngugi aumite kuria mwena wa Ngeshari Muru akoragwo mwena wa Qatar. Alright, Johnny Ngugi. Alright, ndiraturite go confused with a certain person. Thank you so much Johnny Ngugi ugakiuga God revealed himself, he is faithful. Amen. Thiini twakorwo tugithoma thiini wa Danieli igiri ndekire uma mutambo-ini. Thank you Johnny Ngugi for that wonderful revelation. Asante sana. Rakijira geithie mutumia wakwe kuria Ngeshari Muru. Alright, akiamukire ngeithi. Alright, asante sana. Margaret Ngangi akiuga he's God of all seasons. Amen. Asante sana. Sanfilika shiedo rama mutambo-ini ni ngatho. Mirka Nyambura tugakiona link ya rwimbo rwaku. We hope producer ni kurorora na mahinda matwitikiria ni kurwamukira thiini wa Theophilus TV. Alright, Margaret Ngangi asante sana. Anmil onaendera kuona gakijira watching. Asante sana. We are worshiping together ni ngatho in the mighty name of Jesus. Amen. May God bless you all. John Ngugi John Ngugi still hallelujah to God. Sanfilika shia gatwira Isaiah 57:1 gatwira behold the Lord heart is not shortened that it should not save, neither his ear heavy that it cannot hear. Dear Lord, thank you for everything. Ndinda gatumenyithia wega ati thiini wa Isaiah 59 ati guoko kwa Ngai ti gukuhi kana gutu gwake kwage kuigua ni kuiguaga na kiugo ndukana kirioro uguo. In your time of rest riria Ngai akuhe kihuruko Ngai acokie ihoya riu huruka thiini wa Guthathaiya na kwambararia na gutugiria ritwa ria Ngai. Thank you Margaret Ngangi ugakiuga Ngai we Ngai wa hindi ciothe. Amen. Mercy Rehema, asante sana from Kikuyu, watching from Kikuyu town na ni urakiorite muno. Mercy Rehema, looking forward to seeing you Kawangware mahinda magwitikiria Kawangware Simbari na Kikuyu. Alright, rathimo muno ni Ngai. Gekiona Wahome Karaja. Amen. Thank you ndo akunyitanira hamwe na ithwe. Glory to God. Ritwa ria Ngai rirogocwo riu orona tene na tene. Ihadite thacigana thaa 5 na 50 tuguru tukiamukira rwimbo rwa muini etagwo Pami Ramsey sababu ritagwo sababu. It's a question also na ndireyuragia kana ngicaria rwimbo ruru ngenda tukorwo tukiria mukira thiini wa tabarira Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya. If you are something else ndio na kiareyuria atiriri, if I was something else, if you are something else no ni ungiendekire maybe thaici toko ni urendeka ni undu wa besha ni undu wa fame kana ni undu wa thaka kana ni undu wa king whatever you are a church ukorwo wa ari kanithari ni kanitha ingirathio ni tondu ni uraheana kiugo kiama. Okorwo we nguori we nguea ingirathara nokorwo we designer nguo material okorwo tuge wiki that material okorwo with that good material no itharanwo kana no yoyo mundu no ende kumigura atumithie nguo ehumbeyo okorwo mundu enguo okorwo mundu ni mwakire kwi miaki mingi okorwo we ungikorwo ungitharanirwo ungioyo ati okorwo we mwaki wa gas okorwo we mwaki wa ngo okorwo we mwakire no wende kuhuthika thini wa machine ungienda no uhuthike no wono if you are something else okorwo we njuiriri
Singetumwa ireku iviwa kyogo tokoro tukiamukira rwimbo ruru wicuranie maundu macio mothe you are something else na weriririe Ngai aguthamakire ni tondu we niwe muthamaki wa thamaki. Alright, tucokererie mwena wa production. Nigucokereria nigetha ngicokererie tukorwo riu tugitiriha tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ciandite thaa 5:51 tafarira ni Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai na ni Wangui wa KAHWAI. Kuria wana duta na kuria wana keria para
Aria maratomukira thini wa screen ni cio makorwo makiamukira rwimbo rwa Rami Pamzi, aria maratomukira mienere ya Ndia-Ini makorwo makiamukira rwimbo rwega muno rwa Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuri. Asanteni sana. Gakiona mundu wetwo Njiro wa Ndoro, thank you so much for tuning in, and from Huruma nigwa njera umete Huruma. Asante sana we aranyitanira nanie Jose etago Edu wa hale John Saga no ku muno wa Huruma. Asante sana ne gatho rathimo ne Ngai. Evangelist etago Evangelist Nicholas SK Membri, asante sana for tuning in. Mama Roman, thank you so much. Reo the manyitanira hamwe nanie roshine rwomothe. Reo the mari mawira-ini mao, reo the mari mikawa-ini ne gatho. Asanteni sana. Mukawa wa Karo makoragwo me tuned thini wa Theophilus TV. Asanteni sana. Riu ni tondu nguona ciendete thaa 5:56 niho tugwikirira gaturumo ga tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Rucio tucamanie KAHWAI ciekihanda thaa 4 getha tugoshe tuthathaiye Ngai nigetha tutigatigithirie ngwataniro ya Kristiano kugosha na kunyitanira nigetha tuthathaiye ritwa ria Ngai na makiria nigetha tukuranie kiroho. Karibuni sana KAHWAI muthenya wa rucio uri mushirika kana tari mushirika wa Theophilus. Karibuni nyinyi wote, Ngai wa moyo aramuiga mukihaririria goka muthenya wa rucio. Before then by 20th of April niguo tugakorwo tukiambiriria conference ito kiugo ikaraga ukiharagiriria ginya gugikinye muthenya ucio. Alright, twetekanirie no mbere ndaya reke twambe tuhoi tucokerie Ngai gatho, tucoke twetekanirie kirathimo kia Ngai. The Jehova Ngai ni twagutia, ni twagucokeria gatho, twaguthathaiya, twagukumia na twakwambararia ni tondu witagwo Ngai, ritwa riaku ni Ngai, we wikaire gitini kia unene, we wikaire gitini kia uthamaki, niwe ndatia na ndacokeria gatho. Thank you nundu wa muthenya wa rucio niguo turi na mahoya maitu maoro mweri Ngai. Ni twahoya gaturumeka uthingu ugakorwo uri mutongoria witu Ngai. Ni twahoya tukinyanirie muthenya uyu ugatuhe hotani ni tondu uri Ngai wa ma. Ngoro ici cire haririria guka muthenya wa rucio ni twamahoera thakame ya Jesu Kristo ero magitira makiuma miciini yao ona magiuka na magicoka. Thakame ya Jesu Kristo ero magitira aria mena will aria matonete fare aria matonete transport. God, may you provide because you are God who provide. Ni tondu there are many souls who are willing God to come and join us to worship you. Lord, make a way. Jehovah God, make a way because you are faithful and because you are the provider. You are God who provide. Gutiri undu wana kurema gairi gakiama ni undu waria othe meririirie gaturume gukano katunyitanire thini wa guguthathaiya Ngai. Muthenya uyu twohitha thakame-ini ya gaturume ugatuhe hotani ni tondu we uri Ngai uroturogocagwo uroturotitwo na ni undu wa tabarira iria ciothe irathie na mbere na riothe marugamaga kiungona-ini giki Ngai ni undu wa kiugo giaku na mbere na gutuhuri na wega waku na utugi waku ni tondu uri Ngai. Tukiumagara Ngai twohoya kumagarania hamwe nawe, tugitire weekend ino ri wothe twarana hamwe na ithui ni tondu ni we Ngai na gutire Ngai ungi tawe. Manyitanira nani rucini rwomothe kirathimo giaku Ngai kiromaihura wega waku na utugi waku urokorwo iguru ria andu aku gaturumeka uthingu marogia no nguri wa guguthathaiya nigetha mature maguthathaitie ni tondu uri Ngai wa ma. Thini wa ritwa ria Ngai the twitikanirie nakio kirathimo kia Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru akiroikaria ngoro ici citu riu orona tene na tene. Amen and amen. Tafarira yuma Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai na ni Wangui wa KAHWAI. Bye bye. God bless you. Eno ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.